Ni wega muno ni undu wa guthii na mbere guikana ni ithui haria hothe uri karibu sana thini wa ikereka ria mbere ya tabarira ino ya kana ndereti ya tabarira ya Inooro Rucini. Twina umemerekia muri hiria tukurugumira thukuru wa moko wa kothi cia moko na makiria hospitality wa Amboseli thini wa studio. Koguo ikorwo na kiuria kiigi uhoro wa maundu macio megie uhoro wa hospitality na githomo gia kothi cia moko anjia kundumira kana ni MD uria twinake wa Amboseli Hellen Kibe ni ukorwo agithikiriria ciuria ciaku na akuhe namba iria mungianĩria maundu marĩa tutangĩhota kwaranĩria hana gũtheranĩria hana nĩ ũndũ wa ndagĩka iria tukĩrĩ nacio icio 30. No niĩ gĩakwa ũngĩndũmĩra nĩ ngũkũũrĩria namba yakwa SMS nĩ 22488 ona ũngĩthiĩ mitandao-inĩ nĩ ũkũngora na nĩ ngũkũũrĩria kĩũria. Nyambe nyite mũgeni wakwa ũgeni kũhana atĩa Hellen? Nĩga mũno gĩthĩnji. Kuma rĩa twĩrĩgaine? Nĩ mĩeri ta ĩrĩ ũguo rĩu. Ndegwa thikũ ici mũndũ ũtarĩ na homa rĩ ndarĩ na connection. Ndakwĩra. Yanga mũndũ othe nayo. Kwĩna kahoma no gũkĩhona. Nĩguo. Amboseli mwĩ sawa? Tũrĩega biũ na no tũrathomithia na twĩna thayũ. Kuma rĩa twĩrĩgaine Amboseli mũkoretwo atĩa? Tũkoretwo tũrĩega. Na arutwo aitũ no mathiĩte na mbere na gũkinyĩria ikĩro iria mabatiĩ gũkinyĩria nĩgetha magĩthiĩ mawĩra. Rĩrĩa twĩrĩgaine twaragia ũhoro wa evolving woman, andũ a me Dubai na ngĩkwĩra twĩna lounge na lounge ĩgĩkwo na arutwo nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ Dubai rĩu. Nĩ mũtwarĩte rĩu arutwo Dubai? Nĩ arĩa nĩ kũrĩ moetwo already. Rĩu nĩ kwĩharĩria mareharĩria. Na nĩ wega mũno. No mũndũ ũtoĩ Amboseli rĩngĩ nĩ rita rĩa mbere kũmĩigua. Nĩ njũĩ nĩ ya mĩaka mĩingĩ, nĩ mwĩna experience na nĩ mũno ya mĩaka mĩingĩ. No mũndũ ũraigua Amboseli rita rĩa mbere na rĩngĩ ararĩkirie KCSE just the other day, aigua Amboseli agĩrĩire kwamba gwĩciria atĩa kana agĩrĩire kũmenya nĩkĩ? Aigua Amboseli rĩ, number 1 abatiĩ kũmenya Amboseli itũra-inĩ rĩa Thika. Thika harĩ ũguo hetagwo UTI. Hau niho tũkoragwo just behind Kiboko. Mũndũ ũĩ UTI Kiboko, hau niho Amboseli ikoragwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ abatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, Amboseli nĩ cukuru wa tourism na hospitality. Icio nicio kosi iria twĩkaga, tũtitukanagia maũndũ maingĩ, twendaga gwĩka maũndũ marĩa ithuĩ tũĩ na maũndũ marĩa tũra understand. Specialization? Specialization, yes. Nĩgetha tũkahota gũthomithia tũkĩmenyaga wega atĩ tũrathomithia mũndũ agĩe na skill njega twĩ keen na ũrĩa tũreka. Na bata wa specialization nĩ ta kĩ ũngiuga nĩkĩ nĩ efficiency kana nĩkĩ? Both nĩ efficiency na productivity. Tondũ mũndũ angĩka maũndũ maingĩ rĩ, wahota mamwe nĩ mekũrĩra hau gatagatĩ-inĩ. Na ũkorwo rĩngĩ ona ndũrĩ na understanding njega ya ũndũ ũcio ũreka. Koguo ithuĩ twĩ directors a Amboseli na arutani arĩa twĩ nao, ithuothe tũrĩ andũ a hospitality. Andũ arĩa angĩ tũngĩkorwo nao nĩ andũ a tourism tondũ nĩ twĩkaga kosi cia tourism, na andũ arĩa angĩ tũngĩkorwo nao nĩ andũ a IT tondũ maũndũ macio mothe nĩ matwaranaga. Hellen, hospitality nĩ nene. Andũ angĩ na kwĩ mũndũ wagĩciria gĩtĩ hospitality nĩ ũhoro wa thibitarĩ, nĩ ũhoro wa gũtuga andũ. Nĩ service industry gũtuga andũ, makĩria mũno andũ moĩ mawĩra ma mĩkawa. No to mĩkawa tu, kwĩna ta rĩu ũguo nĩ ũrona nĩ kũrokire ya BNB na kwĩna restaurants iria andũ matagĩkomaga tondũ kwĩ mĩkawa ĩrĩa andũ makomaga, kũrĩ andũ mathiaga makarĩa na makainũka. Kwĩ hostels, kwĩ macukuru tondũ macukuru onakuo nĩ gũgĩkoragwo na mariko, ona thibitarĩ nĩ gũkoragwo na services iria tũheanaga cia andũ mekũruga na andũ makũruta wĩra kinya ona front office ona mathibitarĩ-inĩ, andũ arĩa mangĩruta mawĩra ona makũheana service ndege-inĩ, andũ arĩa marutaga mawĩra ma kuonia andũ na kũu wildlife mĩtitũ-inĩ, andũ arĩa mekaga tour guiding na tour driving, na mau nĩmo maũndũ marĩa twĩkaga. Koguo rita rĩtwa hospitality rĩ wanjĩrĩria of course kothi nĩ nyingĩ mũno rĩu iria cia hospitality. No wĩke hospitality kothi ĩika kana nĩ igayũkanĩtio kana nĩ ithiĩte igaĩtwo kũringana na kĩrĩa mũndũ agĩkorwo akĩenda? Mũndũ no eke ĩika. Na weka ĩika rĩ, kũminaga atĩ ũgũthiĩ round maũndũ macio mothe na wĩke management units nĩgetha eventually meciria maku kana muonere waku ũkorwo ũrenda ũgatuĩka supervisor na eventually ũgatuĩka manager. Koguo mũndũ ũkinyĩtie grade ĩgĩkinya D+ na gũthiĩ na igũrũ rĩ, no ahote gwĩka course ya management nayo ĩkagwo nĩ all rounded, maũndũ macio mothe ndagweta. No rĩu mũndũ nake ũrenda gwĩka ũndũ specific, ũkorwo merirĩria ma mũndũ makoretwo atĩ nyendaga gũgatuĩka chef. Ucio ona wega nĩ athingĩrĩtio riko athome maũndũ ma riko nĩgetha agatuĩka chef. Kana mũndũ endaga gũgatuĩka barista, egũthiĩ aingĩrĩtio station ya kũruga kahũa. Kana mũndũ endaga gũgatuĩka pastry chef,
ucio nake athie aroretio mwena wa kuruga makeki na migate na indo ta icio. Koguo ni kuri na specialization ya course icio, no mundu urenda gugatuika manager tondu kuri andu maugaga ni no nyende gugatuika manager mukawa-ini enda gwageka all rounded tondu nduri hindi ungituika manager na no ra supervise mundu ura ruga riko na ndu kuruga. No kinya ukorwo wi maundu macio mothe, no kinya ukorwo wi housekeeping na front office. Koguo kana mundu urenda kuiga wira wake, kana mundu urenda kuiga wira wake. Okay. Riu tuge atiriri, bururi-ini mawira ni magite na kwina mukayo munene muno wa mawira kubaga. Na tuge atiriri, mundu wina course makiria yemwe ni mundu wina bahati to ni mundu kwiyendia. Koguo taruo na andu aria mararikirie form 4 na mundu etereire guthie university, na no tugite uguo ha hindi wengi na mundu etereire guthie university ni wega gukorwo na skill ingi tondu mawira maya twitaga white collar jobs ni marathie makiagaga. No mundu wina skill ndari hindi akeyagira kindu giake gia kuria. Ungikorwo ni uwi guthondeka kahua, for example tuike barista kana wina course ya pastry and bakery kana ni uwi kuruga ukorwo ni uwi kuruga irio na no usavire andu ndungiaga wira waku ungiruta. Mundu ungikorwo ni oi tour guiding ati ni ukua na to kinya waya ageni onawe githinji ungiuma tauni no thie tauni utoi kana thie bururi mugeni. Mundu athiaga agacaria mundu uria ura understand language yako na mundu uria understand ona akorwo ni street cia Nairobi. Kuri andu mokaga guku na matiwe Nairobi. Ona akorwo Google Map ni yokire, mundu no ari fatara mundu uri mwirira ihi haha niho hari thukuru na hari thuku ari mundu muna kana haha niho hakoragwo na museum na mutware round museum kana mutware Nairobi Safari National Park nona. Koguo riu ni wega andu magie na kiria twitaga diversification ya skill. Andu yake ni kuria atumia marathie guthoma maroka kwanyu guthoma ti ati ni ndu wa maundu manene learn a new skill tukamenya nginya ati guthondeka indo ciake mucii nginya gwake gwaikara wegega. Ndie ciria ati mundu no akorwo ni professor kana ni mundu muthomu ne wira to witu no ngeciria no nyende kumenya na kuruga keki. It's a new skill. Is a new skill. Na rĩu ni emerging market kuri thukuru ta cianyu. Ni emerging market kuma covid yokari. Andu ni realize ati mundu gukorwo agika undu umwe ni undu wa ringi ungikurehera thina. Na tondu mawira maingi ni morire hindi ya covid. Koguo mundu wari na skill iyo ta ya kuruga keki kana gwika undu ta ucio kana events ni mahotire na ihenya gu change na makihota mundu akarugagira keki gwake nyumba akendia. Na no na covid yathira ti kuga ati ni matigire gwika maundu macio. Ona riu no marameka gutiri mundu tarabatara ciringi extra muhuko-ini wake, especially economy no twinayo riu. Koguo andu aingi ni mararora kuona uria mundu angikorwo na skill ta igiri kana ithatu. Koguo riu andu acio rari uhoro wao ringi mundu arathoma nigetha amenye ndarenda kumitua biacara no ugathie ukamenya ukarugira arata aku murata waku nake akera mundu ungi riu igatuika ta yatuika biacara tondu ikirutaga tuhu. Haya tene Amboseli ngeka research yakwa ndionio mwari Thika town no mucoka mukimimove ukimitwara handu hangi yari strategic na kana deliberate? Yari deliberate tondu town ni busy na riu andu aria twina waria turathomithia ni andu anini. Correct. Mundu ringi ni agukitahwo ni maundu maria marathie na mbere. Egwa dunda ekirathi ni araigwa rwimbo. Ni aigwa rwimbo kana ni arenda kuma thie tauni handu agure kindu akinya tauni agatuika karenda we. Koguo tugithama tugithie handu hahoreru hatari na maundu maingi kundu kura ni haraihu na tauni. Well ti kuga ati mundu ndangiuka maguru umite hau UTI junction no ti tauni thiini. Na ni taithietie muno nginya kuhe ciana comfort na calmness tondu environment yo ni handu hakiru na gutuika ati waingira kirathi rucini rugitinda ukiuma ugithie kundu tondu na gutire kundu ugithie no wikarire ku thiini uriki uria ureka muthenya ucio wothe uricoka riu akonu rainuka winuke hwaini. Safety ya mwana wakwa thukuru gwa kwihana atia tari ngirehe mwana wakwa kwanja wa muiritu andu ingi mena guya muno na ciana cio cia iritu. Yes, safety ni njega tondu cukuru hario riri ukiri muirige na wina kihingo na twina security guards na handu hau ti handu hakoragwo ati na waganu ati kuri andu magweterera ciana hau ikiuma cukuru. Asha, the security is good, the safety is good. Na mwana igira cukuru rucini kana na mathaa maria timetable yake rakimwira igire kirathi
ndarĩ kũndũ kũngĩ egũthiĩ toguo ndakwĩra na nĩ tũkoragwo twĩ strict gĩthĩnji na nĩ ngwĩraga ũguo maita maingĩ tondũ wĩra ũyũ tũrutaga wa hospitality nĩ wĩra strict mũndũ ndangĩũka wĩra thaa iria kwenda na ndũngiuma wĩra thaa iria kwenda koguo tũmambagĩrĩria kũmathomithia maũndũ macio ma gũtuĩka disciplined marĩo na ithuĩ ugamera korwo timetable ya kwĩrwo igwo batiĩ gũkorwo kĩrathi thaa 1:30 na twambagĩrĩria irathi citũ thaa 1:30 ubatiĩ gũkorwo kĩrathi thaa 1:30 ucenjetie na ũgekĩra uniform ya gũthiĩ practical thaa 1:30 nĩ ũkorwo wĩ kĩrathi koguo nĩ ũgũkinyĩte gatene na ndũngiuma ũthiĩ tondũ ona attendance nĩ rĩkiuga nduma kuo koguo na nĩ tũroraga maũndũ macio mũno nĩgetha arutwo aitũ mahote kwendeka industry-inĩ na rĩu kwanja kũratika client ara maroka mĩkawa-inĩ kana ara maroka kũbatara marathiĩ gũ-seek services cia andũ aya marathoma hospitality rĩ nĩ mara demand maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ andũ arĩa maroka kũruta wĩra ũcio tondũ rĩu client arĩa mekuo rĩ nĩ andũ mena ũmenyo mũingĩ aingĩ ona nĩ andũ anini nĩ mara travel rĩngĩ wathiĩ wĩra handũ watũmwo wĩra Mombatha for example watũmwo wĩra to wĩra tu gũthiĩ kũruta nĩ ũgũthiĩ wone beach na ũgĩikare mũkawa koguo we wona wathiĩ nĩ ũndũ wĩna exposure rĩ service ĩrĩa ũrabatara nĩ service igũrũ hanini nĩ ũrabatara service ya internet nĩ ũrabatara kũrĩa irio njega tondũ nĩ ũrenda kũmenyerera mwĩrĩ waku rĩu maũndũ macio nĩmo tũreta emerging trends maũndũ ma wellness atĩ wona wathiĩ mũkawa nĩ ũrarora kana mũkawa ũcio wĩna gym nĩ ũrarora kana ũngĩenda kũrĩa irio itarĩ na cukari you are vegan yes kana ũkũrugĩrwo vegetables icio renda na icio cia vegan ũkorwo ndũkĩrĩaga nyama koguo maũndũ macio mothe nĩ emerging trends na wĩna laptop yaku koguo nĩ ũrenda wamĩigĩrĩra handũ kwĩna internet nĩ ũkũhota kũruta wĩra ũngĩ ona ũgĩthiaga atĩ nĩ mũcemanio uma haya ndĩrona thikũ ici nginya kwĩna maũndũ ma technology nĩ mũra incorporate technology na kũhũthĩra nginya social media na maũndũ mau mothe nĩ ũndũ wa nginya enhance mĩeke ya mawĩra na gũthomithia mũndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere atĩ ndakanekore aretio kĩndũ etio French cuisine na ndaraigua kĩndũ ta kĩu nĩkĩ cukuru itũ nĩ ikoragwo na internet free wifi nĩ tondũ arutwo aitũ nĩ mabataraga gwĩka research nyingĩ tondũ rĩu maũndũ macio ũraria ũhoro wamo rĩ nĩ twĩkaga what we call contemporary cuisine kana Asian cuisine kana European cuisine na tarĩu ũguo ona ũngĩrora trends iria ciĩkuo rĩ Asian cuisine na Mediterranean cuisine nĩ ituĩkĩte very very marketable koguo rĩu tũngĩaga kũmathomithĩria haha nĩgetha mamenye rĩ na mamenya rĩu mũndũ agakĩheo na akorwo nĩ wĩra nĩgetha athiĩ eke research agoka oĩ Asian cuisine ĩkoragwo ĩkĩ kana Mediterranean cuisine nĩkĩ kana ona African cuisine nĩ twĩkaga African cuisine na African cuisine rĩu ũngĩkorwo wĩ mũgĩkũyũ ũkorwo wĩ African cuisine nĩ gĩtheri na mũkimo rĩ ndũĩ African cuisine ona Nigeria no Africans na mekĩrĩa marĩaga mena fufu yes mena fufu na mũndũ wĩ Mombatha no arakĩruga samaki ya kupaka rĩu mũndũ agĩkorwo ndarathiĩ internet-inĩ kũmenya maũndũ macio rĩ no akorwo thutha hanini Kinyambe ngũthomere ndũmĩrĩri haha salimia director nimesalimika kĩrĩa nyendeire Amboseli nĩ atĩ mũndũ atiragũraga gũcaria attachment tondũ my son athire Fairview Hotel na Panari Hotel na nĩ nyumu amwetheire no rĩu nĩ acokire nake agĩtetera kĩwĩra thaa ici kũndũ gwĩtagwo Kempiski nĩ mama chef Eric thank you mama chef Eric nĩguo kuuma o rĩrĩa Amboseli yambĩrĩirie rĩ ũndũ ũrĩa twekire mũno hĩndĩ ĩyo twambagĩria Amboseli mĩaka ta 27 mĩthiru rĩu rĩ nĩ kũmenyana na industry gũthiĩ tũkahoya mĩeke ya internships kana attachment na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũkoretwo tũkũrĩtie ndũgũ icio na nĩ tũkoretwo arutwo aitũ matiĩcaragia na kĩrĩa na twenda macarĩrio na tũtingĩenda mũndũ athiĩ agĩcarĩrie nĩ tondũ agĩthiĩ gwĩcarĩria rĩ egũthiĩ gũcaria kũ no mũĩ gũtirĩ mũndũ ũmũĩ rĩu nakorwo no ũthiĩ kĩhingo-inĩ gĩa Kempiski uge ũhingũrĩrwo woka gwetha attachment nĩ mandakwĩra na magĩthĩnji ndũngĩhingũrĩrwo no ũngĩthiĩ mwarimũ wakwa athiĩ ũgeni wa Amboseli nĩ ekũhingũrĩrwo tondũ Amboseli nĩyo yũĩkaine koguo tũnyitaga arutwo aitũ tũkamarora skill na competence yao ĩhana atĩa tũkamatch competence ĩyo na
mukawa uria tungimutuma kuringana na uria mundu ahana na kuringana na ugi uria naguo na kuringana na skill iria nayo na kuria angihota kufit riu magikinya kuu ri ni mundu otoguo waigua nyina wa Sheferi kauga athie arute wira na kio eariririe nigetha agicokia andikwo tondu industry ni service ni industry ni service ni oritetere ni ona no utwarwo attachment ire mo ni gwetetera na utwarwo uremwo ni gwetetera angikorwo riri uriukaga wi mucerere kana waheo wira ri uraruta wina uguta kana ni ura complain hindi ciothe wira ni muingi riu ungikorwo na maundu ta macio nduhota gwetetera no ni turingagiriria arutwo itu muno kuma moka ni tondu ni tumapushaga mundu akorwo ni amenya ati niguo industry hana na ona matana the internship ri ni tumatwaraga kuu mikawa-ini na kundu kuria kungi nigetha mathie mone mukawa uhana atia taru ona kiumia giki ona korwo no uthie social media itu ni ukuona arutwo itu marari mukawa wi haha uguo hanyu witagwo ma hotel kiumia giki ona ganira kana iyo marathie tumatwaraga nigetha magie na exposure yo matari marakinyirirwo ni guthie internship already mundu ena idea yoria mukawa ndakana thia make akore Kamau kou ngenerwagira Kamau TV ni acoke akore Kamau ni hindi nake aretia kanyama ahahuke uria ni Kamau na noe kiria privacy ya mugeni ni very important mundu uria wonire kou ndubati kuga ni wonire mundu ucio ati ka wonire okakuria ki kari ki ndubati kwaria ndeto icio privacy ni important maundu rumwa mathomithagia bado ni maundu mathomaga tondu ndungithio kiugaga maundu maria wonire wira-ini privacy ya mugeni waku ni very important na privacy ya kuria urutaga wira ni very important na maundu maria wikaga also ni very important he kindu kingi nduratuhe namba ya thimu tondu he mundu ararigwa atiriri enrollment yanyu ri mukoragwo ciana cingiraga thukuru kahinda kaigana atia mukoragwo na intake ri na mundu angenda taru ona tukeragi uguo no ahure thimu nayo yona enrollirwo kana a consult father turoya na riu andu aria makaingira kuma mweri 3 mweri wena ithe ti kiumia takimwo na nuthu after Easter kiumia kiu kia after Easter Monday niguo tukambiriria kuoyana April intake na namba itu ni 0720 663 860 0720 66 38 60 yo ni gikaro giturikanaga tondu igua ni enda andu ni menda taru ni hindi akora gicaria karamu 0720 66 3860 no ngihura thimu thaa ici ni gukora muiritu uretwo Lea kana Samantha maikarite hau metereire mundu uri ukuhura thimu asante koguo yo ni Samantha kana Lea atiriri Hellen na giki ni kiuria andu makorwo makiuria mundu tondu ni ukoretwo miaka 17 27 years sorry 27 years thukuru-ini ri ni ukoretwo kirorera arutwo aria maraingira thukuru ni mathite macenjetie ni muno niki marenda maroka makiuga ari marenda ki arutwo ariu ni undu wa gukorwo mena exposure ni undu social media ni yagiukire ri na uria andu maikaraga micii-ini no wagicenjirie ri ti uria kwahanaga riria twakuraga ri needs ciao ni different ni mabataraga kia nyingi na ni mabataraga kurorwo muno tondu wa maundu maria maragerera ringi mwana umite mucii kwina mathina kana ona social media ini yo ni undu wa maundu maria arona kuo ni maramwikira pressure kana na pressure ya ratake to conform peer pressure koguo uria twikaga ri ni tukoragwo na counselor tukorwo na counselor nigetha tungiona hihi ta murutwo arathi uria gutagirire ri tukamutuma gwi counselor nigetha agathia akaheo mutaro kana agakirwo uria gwika na care ya gukorwo ati akorwo ni murutani ni ararumirira mwana ucio kuona ni athoma na kuona mwana ucio ni arauka kirathi na kuona mwana ucio ni arathoma uria kwagirire koguo kurumirira ni kuo kuingi kurumirira wona ungiona murutwo atira umuthi na atire rucio riu wambiririe kumenya aratira ni undu wake ni kurwara ararwarire kana ni kuria ataroka kirathi kana ni atia kurathi koguo ni hakoragwo na kurumiriria muno na kumenya arutwo aku othe na maritwa na kwao niku na ni mathina mariku murutwo waku angikorwo namo maundu macio ni twikaga muno riu tondu ni wega gwika uguo kwendu maroka ni muthomu na degree na ndita professor na niki agoka tu arenda kumenya kaundu for a short course ni mwikaga uguo
Nĩ tũheanaga courses icio short courses na short courses citũ nĩ varied tũkoragwo rĩu na icio cia barista na nĩ twaririe ũhoro wa barista mũno haha last time nĩ gũthondeka kahũa na no ũmenye na ciumia 2 kana no ũmenye na mweri ũmwe na kana no ũmenye na mĩeri 6 advanced. Mũndũ nake ũrenda gũthoma pastry and bakery toguo tũkugaga rĩngĩ ũrenda gũthoma nĩgetha ũmenye gwĩka atĩa kũrugaga keki kana mĩgate ona ya kwendia bakery kana ona yaku ya kũrĩa mũciĩ. Iyo nayo tũthomithagia either na mĩeri 3 kana na mĩeri 6 mũndũ ũrenda advanced. Nĩ twĩkaga tour guide and driving. Mũndũ ũngĩenda kũmenya gũtuĩka tour guide tondũ ũguo tũuga atĩrĩrĩ onakorwo Google Maps nĩ ciokire atĩ ndakorwo ndĩrenda gũthiĩ Mombatha no njĩkire Google Maps ndakinya kuo rĩ rĩngĩ no ndĩbatara mũndũ ũrĩ nyonia handũ kana mũndũ athiĩ na gũkũ sanctuary-inĩ cia wildlife na kĩ no arĩbatara mũndũ ũrĩ mwĩrĩra ũyũ nĩ mũrũthi no hana nona ici nĩ nyoni ciĩtagwo na characteristics ciacio ihana ona na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mũndũ ũcio ũreka ũguo rĩ nĩ abatie ona gũkorwo gũtwarithia ngari to kũmenya tour guide na rĩu gĩkugwa tour guide nyona gũthiaga makari manene ma Land Cruiser nĩ tondũ nĩ mũtitũ-inĩ nĩ kurire nĩ mũkwamire rĩngĩ kwĩna mahiga kũndũ mũrathiĩ mũkĩambatagĩrĩra kwĩna njũĩ kũndũ mũgũthiĩ mũkĩingĩraga njũĩ mũkĩambatagĩrĩra rĩu tũgari tũnini tũtingĩra na anyway conservancies imwe icio rĩ nĩ gũkoragwo na mawatho atĩ ngari nini ndĩngĩthiĩ yone rĩu koguo mũndũ ũreka tour guiding twendaga mageka tour guiding and driving koguo tũmĩkaga tour and driving kukiba kundira gutwara kĩrĩa Land Cruiser na wĩna marũa no kinyo heo na waheo marũa ma driving school rĩ mũndũ nĩ abataraga rĩu wathiĩ industry-inĩ rĩ ũkagĩa na experience ta ya mĩaka 5 nĩgetha ũkaheo badge ĩtagwo badge nĩ authorizing authority ya gũtuĩka tour guide na to ũguo tu kwĩ kĩgeranio mekaga gĩtagwo Kenya Safari Guide kĩheanagwo ni Kenya Safari Guide Association na kĩheanagwo na stages kũrĩ rĩu tarũ arĩa marathoma gwitũ rĩ tondũ ni entry level rĩ maheagwo bronze na no kinya meke kĩgeranio kĩu me gwitũ bronze level rĩu ambĩrĩria wĩra o ũrĩa gũthia kĩmenyaga wĩra rĩ nĩ agũgĩthia heo silver na ngĩgagĩtuĩka tour guide maarufu kabisa akĩheo gold level he kĩndũ ndona kĩragia andũ aingĩ mũno tondũ ndarora ciũria iria iroka haha no ciũria no gĩkorwo he mũndũ anjĩra kwamba arutaga wĩra mũthenya no ende gũthoma evening nĩ mũrĩ evening classes nĩ tondũ mũndũ angĩũka nĩ ekwenda gũthomithio hwaĩ-inĩ twendaga gũtĩira courses citũ na need ya client correct koguo mũndũ angĩũka niĩ nyonekaga kuma thaa 10 kana weekend course icio ciĩkuo no kuga kĩrĩa arenda gũthoma akorwo arenda gũthoma barista akorwo arenda gũthoma tour guiding akorwo arenda gũthoma pastry akorwo arenda gũthoma web design short courses cia IT no egũka na thomithio na ndona nĩ marorera mawĩra ma office mũno mawĩra ma office ona gũtirĩ mawĩra ma office tondũ rĩrĩ mũndũ andĩkwo wa office handũ rĩ akarita na mĩaka 65 nĩguo rĩu tiga promotirwo rĩ chance ĩyo nĩ ĩmwe tu na wa promote no mũndũ ũngĩ ũmwe tu ũgũka koguo mawĩra ma office nĩ tuge ti maingĩ mekuo no ti maingĩ koguo nĩ wega andũ aitũ wa bũrũri wa Kenya tũmenye atĩrĩrĩ mawĩra ma moko no mo marĩ tũteithia na mawĩra ma moko no mo marĩ tũkũrĩria bũrũri na mũndũ angĩũka Amboseli ũguo ndauga nĩ ekũgĩa na skill ĩngĩ ona ũngĩkorwo ũthomete university ũgathoma engineering ũĩ gũthoma ũĩ kwĩrugĩra irio ciaku tarĩu nona andũ aya nini mararĩkia form 4 rĩngĩ mũciari akorwo nĩ arenda gũtwara mwana ũcio Dubai agathome kana UK agathome kana Australia nĩ ona andũ aingĩ mũno nĩ marathiĩ Canada ciana iria twĩ nacio ti nyingĩ ciũĩ kũruga ketwarie ma kana ena kothi yake ya moko angĩthiĩ njũĩ kĩna bas rĩu rĩ athiĩ na kũu rĩ nĩ arĩbatara kwĩrugĩra rĩngĩ mũciari ndarahota kũmũhe pocket money koguo no arĩbatara kũruta wĩra extra nĩgetha ahote kwĩonera pocket money nake mũciari akĩmũrĩhĩre school fees koguo extra courses icio mawĩra marĩa monekaga na ihenya mũno mabũrũri ma nanja nĩ mawĩra ma service ona ndakĩona atĩrĩrĩ Hellen tajira mwana wakwa angĩrĩkia high school rĩ wakamwĩra ingĩrĩte university mĩeri 6 okay kega kothi kangĩmũteithia ekũrĩa university rĩu ona handũ ha gũikara mũciĩ mĩeri 6 tondũ ona ikara mũciĩ ndarĩ ũndũ areka rĩ
no atindiragire thimu-inĩ rĩ ithe ti wega mũciari akirehe mwana ũcio mĩeri ĩyo 3-6 wa mũiri athiĩ university kana college ĩrĩa ĩngĩ gũthiĩ agĩe na skill ta rĩu he mũciari ũrokĩte hau arauga atĩrĩrĩ arenda mwana wake ageke AI na already ni areka skill ya hospitality. In fact areka course ya hospitality ya miaka 2 no arenda wona arikia athie ageke ino tureta artificial intelligence na reke ngwire na artificial intelligence ni ratuika very popular mikawa-ini. Haya Intelligence yo ndiri rakinya guku no tukiuga tunine miaka ĩngĩ 3 inari ni gukorwo yakinya koguo ni murata ko incorporate ciana cianyu na technology na maundu maria marathi technology ni important na maundu macio no kinya mundu ukubatara gukorwo relevant in the job market whatever job ona to hospitality maundu macio ma artificial intelligence na technology no kinya mundu akorwo amoĩ. Taturirikanie namba yaku ya thimu ringi no twire intake ni ari na kothira cieho cio no fatha ici ni iriku. Namba itu ni 0720 66 38 60 iyo ege ni 0732 53 97 62 0732 53 97 62. Courses ziria cia offer ni courses citu ciothe cia hospitality management kuma certificate to diploma. Icio ciagwo ni mundu ukinyitie D+ and above. Courses iria ingi cia on offer ni courses cia food production kana culinary no tumitaga culinary arts mundu urabatara urenda kuruta wira wa riko nacio tuoyaga kuma D guthii na iguru ko tondu mundu no ambiririe certificate athie diploma no mundu utakinyitie D ona mundu ukinyite grade ya mwisho biu no ambiririe artisan okay athome artisan mieri yake 6 acoke aingire certificate athome mieri 9 aume certificate riu okay diploma na uria mundu arathia githomaga ri no gwa thiaga akinyihagirio time ya guthoma ucio acio mambiririe kuuthi muno tondu riu agiko ni wagithomire kindu wi certificate ri ndungithie gutinda ugicokera undu ucio ringi wakinya diploma koguo units cithia cikinyihaga kuria acio marathie mareka progression. Twina course cia front office onacio ciumite certificate cigathie o diploma nacio tuoyaga kuma D guthii na iguru. Future ya kothi cia moko na makiria hospitality uramiona atia? The future is bright. Tondu gutire hindi andu githinji magatiga kuria na kunywa na gukoma na gutravel maundu macio matingithira. The human nature is such that ati wauma haha wathie handu no kinya wende kuria mathaa maraji makinya na gikorwo wira-ini ta hana mutirugaga ri ithe ndugucaria hare hena mukawa ri haya ungiuma tauni no thie tauni ingi no thie kundu kuraihu ta Githumo ri no uribatara handu ha gukoma na ni uribatara gucavwo na no uribatara hihi mundu gukuonia haha na hare uria toiga oro wa tour guide koguo gutire hindi mawira macio magathira and tondu riu thi ni hingukite ri o toguo ndakwira ri arutwo itu riu ni twambiriirie gutuma na nja magatiga gukorwo me guku tukamatuma in the region, the East African region na ni turamatuma Dubai na twina MOUs na andu angi ona metagwo placement international. Placement international matumaga ciana America. Paid internship. Ona ndweka muno tatariria iyo ya America na ya Dubai evolving woman tatariria iga nigetha koguo mwana angi ukataru ngioka kwanyu ngienda guthie Dubai no njoke kwanyu ngerere kwanyu na ngathie Dubai na ngekora Dubai. Yeah, what happens? What happens is this. Okay, thome course ya Amboseli. Warikia course ya Amboseli ya diploma ri. Weke uthie internship icio twari uhoro wacio. Diploma mundu athia internship igiri. Weke no rikie. Discipline yaku ikorwo njega na ukihituke igeranio iria ciekagwo. Wona warikio uguo riu ukio twire atiriri ni no nyende guthie Dubai. Nigetha twarie na andu acio me Dubai magwike interview maku assess mone kana ni ukinyitie gikiro kiria kirabatarania guthie Dubai tondu he gikiro kiho kana no guthie America he gikiro kiho na gikiro ni ukorwo hitukite wina discipline njega attitude yaku ni njega tondu service industry attitude is everything attitude yaku ni njega na ni uthiete internship
na internship ikiheaga mundu the exposure and the practical experience iria mundu arabatara ungihituka maundu macio mothe ri gutiri undu ungi no kuoyo na wona woyo ri riu umachagwo na mukawa uria uguthie uria ngugite horo wa ku match competence na skill andu acio ni moe mikawa iria maragutuma akorwo ni mukawa ta Intercontinental Dubai mamenye mundu ucio uria twamwika interview ri kana murutwo ucio wa Amboseli uria twamwika interview ri no ahote ku fit mukawa witagwo Intercontinental Dubai koguo magatuma HR wa Dubai riu no gugwika interview no ni megukuhariria uria interview yo igwikwo makuhariria ri riu makuneane wike interview weka interview ri wakioyo ri mukawa ukurihire ndege ukuhe gwa guikara ukuhe gya kuria na urihwo. Thank you muno. Atiriri ndenda turikanie namba ya thimu tondu mathaa maitu ni mathira turikanie namba ya thimu by the way kwi goro Amboseli ni ndigiuga igoro tondu githomo ni investment. Correct. Na wa invest na githomo ri mundu ena certificate yake umagara thie na ku Dubai ri ni akuhinguka maitho amenye undu ungi ni egukiremwo ni kwira ni egutura ariagira certificate iyo na riu ona mundu ungi gikorwo ni arahinyiririka ni kuriha fees kuringana na uria egukirwo ri no oke tukiarie ni tuheanaga installment mundu no arihe na installment. Very good. Haya turikane namba ya thimu 0720 663 Thank you muno Hellen ndu agutikira guka na tukenaga hindi rio guka nigetha tukarutania tondu ikoragwo iriri ni partnership tondu mwagituriha ri mwakiriha umemerekia murihire ri nithi tukamuhe kanya ga gucemania na customers keriu ya tiriri ngirikia Amboseli to cukuru ni platform ya gutuma mundu atuike visible ukoneka na opportunities shika open up for you koguo mundu ngiuka Amboseli ni egukorwo na opportunities na visibility. Asante. Thank you. Tumana Hellen Kibe ni MD wa thukuru wa Amboseli Institute ya Hospitality ikoragwo kuria thika togwa gutaria na kweginya namba yake ya thimu nigetha mwaranirie nao nigetha wigire kothi ya moko tondu kindu kenge guteithia tha ici wira turi haha taru ni unanyarikitwo ndeika no ungikorwo thomete kothi no wiyandike na no kuhote gukiriti miaka mingi muno makiria kendikiria hau nigetha Kamau akang'ethe tutware kuria kia hungu na tutware nginya kuria gakindu muthi ndika niguo thoko ya gakindu ikoragwo kuria kwendagio ng'ondu na ndrume na mburi nigetha macamanie na murata wako gwitwo wakiri John Kagucia mubunge wa mwena ucio wa Mukurweini thutha kaire tari kuraya. Good morning.